Umuthi turamurika mathogora ma indo citiganite thoko-ini ya Kianyaga kaunti-ini ya Kirinyaga na thoko-ini ya Wanjohi Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua. Thoko-ini ya Kianyaga kaunti-ini ya Kirinyaga mboga imwe rendio ciringi 30, marigo mana meru makendio ciringi 20, kiohe kimwe kĩa nyeni muthemba wa spinach gĩkendio ciringi 10, karati kilo imwe ni ciringi 70, nyanya kilo imwe cirendio ciringi 60, icungwa rimwe rĩkendio ciringi 20, ona rĩo ikorobia rimwe rĩkendio ciringi 20. Ihinda-inĩ rĩu itunda rĩa melon rĩrendio ciringi 130, na rĩo inanathi rĩkendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 100 kũringana na ũnene warĩo. Tũrĩkĩrĩrie thoko-inĩ ya Wanjohi Kibeberi kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa karati ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 2,500, kabici ikũnia rĩmwe cikendio gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 600, macungwa ikũnia rĩmwe makendio ciringi 4,500, minji ikũnia rĩmwe rĩkendio ciringi 3,500, nacio waru ikũnia rĩmwe cikendio gatagatĩ ga ciringi 4,000 na ciringi 4,500. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.